Mwiroreri wa televisheni ya Kameme TV ni ndakugeithia hwaini ungi mwega muthenya wa umuthi uria ni muthenya wa gatano kana Jumaa wa kiumia giki tariki 30 mweri wa 10 mwaka wa 2020 na ni Jumaa ya muthia ya mweri uyu wa 10 riu wiki ino ingi tugakorwo tukiingira mweri wa 11 koguo twatigaria mieri eri tu nigetha tukorwo tugitiriha mwaka wa 2020 wagitinda atia muthenya wa umuthi ndakugeithia na ndakunyita ugeni thiini wa mutaratara wa mohoro matũra-inĩ na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra rĩrĩ ũhurũkĩte harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ mbere ndaya reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Referendum ya 2010 ambayo ilikuwa na watu milioni 12 ilitugharimu shilingi bilioni 10. Referendum hii ya watu milioni 19 ati iweze kutugharimu shilingi bilioni 2. Munyinyi wa President William Ruto kuga ati ni kurabatarania miario makiria kuiguithania uhoro wigie BBI riri uteti wigie budget ya gutafania kura ya maoni uthiete na mbere na gucaca. Andũ angĩ 17 gũkua kumana na mũrimũ wa COVID-19 gwa kahinda ka mathaa 24 mathiru gũkũ andũ angĩ makĩria ma 1,000 mekĩrĩtwo mũkonde kũrwara. Na famĩlĩ ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nakuru gũtarĩrio ũritũ ũrĩa ũkoretwo naguo thutha wa ũmwe wao gũkorwo na thĩna wa mahũri na ngoro. Mwihaki wa Kimathi niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu ngũraga kaingĩ nĩ niĩ njigĩte rekondi ya kũraga mũrũthi mũkuo ũndũ ũmwe na gũkama njogu ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ tũkũmenyithie mamwe ma mohoro maitũ. Thirikari ni gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ ene kandarathi othe na arĩa magondereire thĩinĩ wa mawĩra mao na ũguo gũtiga mũingĩ ũgĩcaya thĩinĩ wa icigo citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩwe ũheanĩte rĩtana rĩrĩ na mũkana ũyũ na kũrĩa ningĩ orĩtie atabania a mĩhang'o thĩinĩ wa itarũ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere na gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia thirikari nĩ cirathiĩ na mbere ta ũrĩa cibatiĩ. A contractor who demolished a bridge and disappeared. All those contractors, we agreed the other day, the Inspector General is here, watafutwe wote, then we look for them so that they come to explain what's happening. Because you see, they're wasting public resources and lying. You know what they do is they rush to court, they get some order, and then they make the matter a civil case. So that now we cannot interfere. The Ministry of Public Works cannot reallocate the road, they cannot get a new contractor, they cannot terminate everything. Who is suffering? Wananchi are held there to ransom because of some mad fellow. So, tumekubaliana how we are going to work on that matter. Wale watu watafutwe wote, wherever they are. Wakamatwe, and then we now deal with them as people who are misusing public resources. That's the work we have been given to do. We are not going to apologize for it. Let us do it. I'm asking you, regional commissioners, follow that example of Enungata. Now the road is going on. The other day when everyone was telling us Bachuma Park, oh, you know, stories and so on. And then the contractor had been paid 60% when they had done less than 20% of the work. And that is involving even our own fellow civil servants who do those kinds of things. So you arrest the contractor, arrest the civil servants who are involved, what were public works, to wapeleke huko because they're engaged in criminal behavior of wasting public resources. So tunaendelea namna hiyo. Hiyo ndio kazi tumepewa. I'm very grateful. And that is how we are going to drive government projects forward. I would rather be right than popular. Because you see, this thing of people, we are not going to do public relations with public resources. Tuonekane ni watu wazuri, tunapigiwa makofi huko bure. You know this, Ambassador Mudavara must have told you. Let us get the work done. Our president gives us an assignment, and he expects us to do the assignment. We cannot go back to the president with excuses. To say, oh, you know, it's because of this, oh, I didn't know, and so on. That's why we are very grateful. You know, Mr. Kianda, the work that was done in the port of Kisumu under your watch, which has now been taken over by Mr. Mutindeka. I mean, it's phenomenal. When you go there and see the work that has happened there, it's amazing.
And with Josephine Ouko, she must be here, our new county commissioner. Yes, brilliant. You know, the Kisumu market, 5,000 stalls and so on, the amount of work that you have done. So your promotion as county commissioner is completely earned. I mean, you did very impressive work, and you know, none other than the president himself was very impressed by the way you and Mr. Kianda drove the reforms at the port of Kisumu. So that is the kind of thing we want to see, and all the work that you people are doing as we go forward. So, Mr. Nyawanga, that, you know, Kenol Marua Road, when we start working on the Rironi, Mr. Natembea, that is it. It is your responsibility to go to the projects and ensure that those people are paid are doing the work they are paid to do. Aya hene kandrathi mukire na wira murito no igwa matiangia uga ndarenda ngumo kire arenda ne kurutira wa Jiko akorwa kirutirwo wira kuoguo hene kandrathi aria makaga bara na miaka mtakipata. Family mwe kuma itura ria Kivubini 2 gicigo-ini kia ubunge kia Naikuru ya irathiro riu ni kaire andu a wendi mwega kumateithiriria hari gwitiria nditi ya kurigita mwana wao uria no ukuru wa miaka 22 thina wa mahuri orondo mwe na ngoro. Brilliant wa Ngoi akoretwo akihuthira mashini cia kumuteithiriria kuhuhia ari kwa mucie undu uria garama ya mutungi wa riera orondo mwe na dawa cia oro muthenya ni hatikite family ino yake. Mieri itandatu mihituku niguo Brilliant wa Ngoi yambiriirie guthumburwo ni mwiri muri umwe tu thutha wake gutanahirwo na kana ga kahi no indi gikeno gia kungithia irigithathi riake rigithingithio ni ndwari na iria kuringana na wa Ngoi yaumanire na mwiri wake kuingiria heho thutha wake kuheo mwana. Undu uria wonekete uri thina wa heho kihiriria na gucungiriria wa Ngoi kuremwo ni kuhuhia macungiririo mari thabari cia mahinda kwa mahinda kuma thibitari umwe nginyagia uri ungi kiagago kiria giatumire murio wa Ngoi gutigithio kuonga ari na ukuru wa mweri umwe. Nilijifungua through CS na sikukaa muda mrefu nikaanza kujifanyia kazi mwenyewe, but before ni conceive nilikuwa nimegonjeka TB, nikatibio hadi ikapona. Lakini sasa hiyo TB ni kama ndo iliacha kidonda kwa lungs. Na thutha wa thabari kihiri na mitangiko mingi niguo wa Ngoi agundurirwo ari na kironda mahuri-ini make na kiria kirikanaga giacungiriirio ni ndwari ari nayo ya TB, kironda kiria riu gikoretwo gikihatika murutire wa wira wa mahuri ma wa Ngoi. Ni kama haikupona kabisa. Vile nilirudi kufanya kazi nikagonjeka pneumonia. Nimekuwa nikitibio pneumonia kutokea hiyo mwezi wa 3 hadi wakati nilienda 10 week mwezi wa 8 wakasema hawatakuwa wakinitibu pneumonia hiyo duration yote ni mrefu. Kiagago gia thibitari kihiri mathibitari-ini ngurani gikihiriria na wa Ngoi kwandikirwo dawa cia oro muthenya o undu umwe na murigo wa gwikaraga na mashini ya kumuherera ari mucie undu uria Shuwe arauga ukoretwo uri muritu. Nina Ngai ni andeithĩtie muno tondu ira ndakinyĩte mwisho ngaigua nĩ ngũthiĩ ndĩmũtige ndagakue ngĩonaga no Ngai nĩ mũnene tondu andũ a wendi mwega nĩ moka kũndeithia. Kumana na wagi wa mbeca family no ikoretwo igitangika gwetha ciringi 2,500 oro muthenya cia kugura mutungi uyu wa riera undu umwe na ciringi 5,000 oro wiki cia kugura dawa aria marigainie na family no magitariria makiria mitangiko ya family no. Kwa mwezi ni pesa mingi zaidi na zinafika mahali hata watu unaporudi kwa community unasikia wengine wanakuambia wamefinyika leo, mzee sina kakitu, unapata leo hata inabidi sasa ninatoka nje ya community ya kwangu ninatembea hata nje. Uritu wa kurigita wa Ngoi na wa kurera murio wake ukoretwo uri murigo munene kuri Shuwe o ndumwe na aria marigainie mwihoko wa uri kuri andu a wendi mwega kumakua tha. Tukiangalia katika zile pesa tunatafuta za oxygen na tunatafuta pia pesa za kununua dawa za wiki. Kwa kusema kweli shosho familia na nini tumefinyika na tumefika mahali na community tumefika mahali sasa tumeona ni heri tutoke nje tuweze kutafuta wafadhili ambao wanaweza tusaidia. Kuri mundu ungenda guteithiriria family no aranirie na Shuwe wa Ngoi ni weruse waceke kuhitukira namba ya thimu ario ni 0725 748 107 handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni wa Ng'ombe wa Maina.
Thegio wa ng'ombe wa Maina na mũrimũ ndũcagũraga nĩ kũgũthiĩ na ndũcagũraga nũ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wake, koguo angĩkorwo ndũnakinyita namba ĩyo, rũgano rũu nĩ rũgũkorwo thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa YouTube, mũndũ ateithagia harĩa ekũhota. Itu ria kieha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Rũriĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua hingo ya igongona rĩa mathiko ma abitha ũmwe wa borithi ũrĩa wĩrĩgĩte gũtharĩkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine kiumia kĩhĩtũkĩte. David Kĩgurumi Mũrai atharĩkĩirwo mũciĩ gwake, rĩrĩ rĩtana rĩa kĩhoto gĩake gũthingatithio rĩthiĩte na mbere na gwĩtio. Riboti ya postmortem ĩrĩa ĩrekereirio kuma thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu yonanĩtie atĩ Mũrai nĩ thumu aheirwo. Yote Mungu anayajua, na yeye ndiye mjeri wa Maimahiu. Athomeire magĩtana rũrũ cia igĩrĩ Rahabu na Princess mwaka ũcio nĩ kĩrĩmĩrĩria nĩ kumagire maithori mao mothe kuona sifa na heshima. Bwana kile ambacho tunachokataa ana uikare thĩ nduka ũguo no You meant so much to us, and you will forever remain in our hearts. We appreciate whatever you have been doing to us, and sincerely have never forsaken us. If you can hear us, receive our appreciation. We remember the names that you used to call us. Lakini ombi langu, haki itendeke. Gĩkũrũmi ameacha watoto viengenge, watoto washanga miaka 16 na miaka 14. Mama yao mwenda zake alienda miaka 16 iliyopita. Nauliza, ikiwa ni mkono wa mwanadamu uliotekeleza haya, hawa watoto atawalea, maswali yao tutayajibuje? Hapa kwa kilio, tuje hapa kwa furaha. Na kama kiongozi kuna kitu kimoja tu ningetaka kutaja kwa sababu ya mambo ya familia. Tafadhali familia, kukiwa na shida, hata kama sitaki kupitia laini ya uchunguzi kwa sababu inaendelea, tafadhali uchunguze vizuri ili sheria ifuatiliwe. Na ninajua ya kwamba kwa sababu serikali iko na mikono mirefu, ndio maugaga nitukuona kaguo kogwa nyune kuraihu ugu recire kurathire ri niguo gwikite atia niguo guthiite no riu nguge atiriri kwina kimki matu-ini ucoka murikane atiriri mahinda maria Jesu akuaga ri Ngai ithe ari okuo ndakire okuo uguo nginyagia tuiganire oguo urokora gwiciria iciria riu na mahitu na hanini. It's like he knew his journey. I held a meeting with my staff on 19th this month. Murai stood and asked for forgiveness from all his fellow colleagues, and he also forgave them. So Murai is just having a good journey. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩthiĩ nayo ihinda rĩa kũrikĩria oro hanini, twambe tũthiĩ thoko-inĩ citũ tũthũkũme kĩndũ kĩnini, no ndũkariganĩrwo nĩndĩracokereria maũhoro maya no mamũkĩre kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gichimu Joseph 1. Twambe tũikĩrie. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Let's go beyond, let's go
nyumba njega yonekaga na mabati maria gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ maria makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Wataipenda, ataipenda. So will he and them. Pia yeye na hao pia. Kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ tuma thoko na rĩu tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ tũkĩmũrĩka ũteti ũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ eteteire thabarĩ ciake cia kĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, akiuga atĩ akoretwo agĩthiĩ gũtwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ũkũria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ikundi cia atumia na andũ angĩ. Kũrũmĩrĩra mĩario ya mũnyinyi wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe, akiuga atĩ mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo kũrirũkia kana kũriũkia kĩama kĩa mũngĩkĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya aratũtarĩria, Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ũkorwo na ũiguano wĩgiĩ riboti ya BBI gatagatĩ ka atongoria nĩguo gũkinyanĩria matanya ma Akenya marĩ othe. Icigo bunge cia Kangema na Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩcio ciuma gĩtumĩro kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mbũtũ yake ya Tangatanga kũrũmĩrĩra gũcokereria kwa mĩcemanio yake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuma rĩrĩa ngũĩ ciatuthũkire mwena wake no hĩndĩ ya mũcemanio ũngĩ wake. Ũmũthĩ Ruto ahũthĩra mweke ũyũ gũtetera mĩcemanio yake gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩria thutha wa gũkĩrĩrwo na njĩra nene, kũrĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe aramũkuruhanirie na njama ya kũriũkia gĩkundi kĩa mũngĩkĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na kuna watu wengine wako Nairobi wananiuliza, wewe Ruto unaenda kufanya nini Nyeri? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Othaya, si nyinyi mlienda kupiga kura mkachagua Uhuru Kenyatta, na kwa hiyo polling kwa hiyo ballot paper kulikuwa na jina ya William Ruto? Sasa huyo William Ruto ndio huyu hapa nimekuja. Kuna wale walikuwa wanatutisha wakasema tusikuje, ati andu mageciria nimegutisha deputy president ndakaego kama Thioya. Andu acio ni maraigua mwiri wega. Wasiwadanganye ya kwamba deputy president anakuja uchokozi hapa. Anatembea Kenya mzima kwa sababu ya kufanya kazi yake ya hustlers. Ruto ũrĩa ũgenire icigo bunge cia Kangema na Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a mbere ya kũgerera Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Ningĩ nĩ athingatĩte atongoria kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ riboti ya BBI nĩguo gwĩthema kũgayũkania mũingĩ na mĩthingio yothe ĩgiĩ riboti ĩno. Tumesema BBI isigawanye wa Kenya. Tunataka, kwa sababu iko maneno ya viongozi, tunataka tuingize mambo ya wananchi kule ndani. Niguo
Neguo. Tuingize mambo ya nani? Ya wananchi. Hiyo BBI tukisoma, Your Excellency, hatutaki tukudanganye. Kama hakuna mambo ya bei ya kahawa na majani chai na maziwa na watu ya bodaboda, tutaiangusha asubuhi mapema. Hapa Kagema watu wengi ni wakulima wa majani, ni wakulima wa chai. Na Mheshimiwa Deputy Rais, vile uliongea Bomas, you spoke on behalf of the millions and millions of farmers in Murang'a and farmers in the country of Kenya. Murugamo uyu wa Ruto ningĩ nĩ ũnyitirwo mbaru nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ya Senate ĩrĩa ĩkoretwo mũcemanio wa keheri kũmũrĩka riboti ĩno ya BBI. Makiuga nĩ kwagĩrĩire kũrutwo mweke wa gũtabanĩria mogarũrũku riboti ĩno ya BBI nĩguo gũkuruhania mawoni ma Kenya othe. Tukubaliwe zile mapendekezo ambazo tulikuwa tumepeana, kwa mfano kama Senate tumeangalia zile ambazo zimeletwa na BBI, kama kuna mahali pa kusahihisha ili tusonge wote pamoja kama wa Kenya. Hiyo nafasi ndio tunataka. But we are saying, if we are going to have a Senate, then we must have a Senate that is going to be able to oversight county governments. Kaunti-inĩ ya Kiambu gĩkundi kĩa bunge ya mwaho wa Kieleweke nĩ mendekithĩtie riboti ĩno kũhũthĩka gũkinyanĩria watho wa maiganania bunge-inĩ. Gũkũ makĩhinyĩrĩria gũtirĩ na ihinda rĩiganu kũmĩtabanĩria mogarũrũku, na ũguo makauga ĩbatiĩ kũhĩtũka o ũrĩa ĩhana. Tũhĩtũkie kĩbengere kĩa watho kĩrĩa gĩgetĩkĩria political parties kana ciama ikiheana marĩtwa ma nomination arĩa mahĩtũka makabarancaga atumia kwa arũme. Ndikuga hena kĩbengere twagĩrĩirwo nĩ kũamendi ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ tũkwambĩrĩria gũcerithĩria na nĩtũramenya harĩa tũrĩ na 2022 harĩa ĩrokĩra. Ngiribotera Kameme TV, Jitogo Maura, Wagunya. Aya, niguo gwagitinda gukigario rahoro wigie riboti ya BBI. Na muthenya ndirakuria we riu ukinyitie page cigana guthoma kana ni mariko taukirwo nginyagia hau turi. Thirikari riu nĩ ihithũrĩtie ũhotekeku wa kũgathĩkwo kwa mĩkana ĩngĩ ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya COVID-19 na nĩ thutha wa gĩikaro kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kanjũ ya magavana wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ angĩ 17 makuĩte gwa kahinda ka mathaa 24 na nĩ kumana na mũrimũ ũyũ gũkũ namba ĩno rĩu ĩkĩongerereka nginyagia andũ 981 arĩa makuĩte kuma hingo ĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Nairobi rĩu ĩrĩ na makĩria ya arwaru 25,000 a homa ya corona. Rĩrĩ kaunti ingĩ ta Nakuru, Mombasa na Uasin Gishu igwetetwo gũkorwo arĩ ũgwati mũnene harĩ gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ĩkĩrĩrĩirie o kwambatĩra. Ũmũthĩ andũ angĩ 1,185 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Aya arĩ gatagatĩ ka andũ 9,851 arĩa ithimi ciao itabanĩtio rungu rwa mathaa 24 na gũkinyithia andũ 53,799 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. We said that we are staring at a second wave of this disease. I caution that the sooner we change our behavior, the better, since we risk rolling back the gains that we have made fighting this disease. And as you can see from the reports we are getting, this is not a case that is unique to Kenya. Globally, the disease is on an upward surge. Ihinda-inĩ rĩu andũ 17 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, na beno rĩu ĩkĩrũgamĩra andũ 981. Rĩrĩ andũ 272 mahonete ihinda-inĩ o ta rĩu. Thirikari ĩkĩhinyĩrĩria atĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũngĩgũmĩra bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thibitarĩ kũhũma kumana na namba ya igũrũ ya arwaru. Overrun. But I'm glad to say that in most counties, the containment measures that we have made, the facilitation we have made for development of the healthcare facilities are bearing fruit. We still have large kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ĩno, rĩu kũrĩ na ũhotekeku wa gũcokio kana kũgathĩkwo kwa mĩkana mĩerũ ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ makĩria.
Guoya wa gutherema kwa murimu uyu riu ukihura hudi ona mathukuru-ini gukirekana arutwo 10 kuma thukuru wa Maranda mari na murimu uyu ona gutuika minista wa ugima wa mwiri augite matire marekera mukode riboti ici iria igicungiriria kuhingwo gwa thukuru uyu kwa ihinda. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadirwa. Nakwira oringi o muthenya murimu uyu riu ni ucokete na maruru koguo turirikane gwithamba moko go sanitize oro umwe na kuiga keheri-ini na gwikira mask tutige kumaereria thiini wa murimu uyu. Umenyaga murimu uyu kuo wekora thibitari na ugakora itanda ni njihuru kana ugakora urabanga raini na ndirenda tukinye hau. Au niho tugukinyia mohoro matura-ini kwa ihinda riri mathaa-ini ma thaa 3 ni ugukorwo na mohoro macio na mangi maingi no mugukorwo na Gathoni wa Ng'ang'a nie wakwa wa muthi ndarikia tugacemania muthenya wa rucio. Ngai akwende ugie na utuko mwega na weekend njega mbere yaku. Njitagwo Gichimu na tuguteithanagia na mwihaki wa Kimathi. Kwa heri.